Thutha wa minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyful Rũkũ kuga kĩrĩma gĩbatiĩ kũgayũkanio maita merĩ kuona mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ a mwena wa Meru na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ithũĩro kuhanĩrĩirie atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩmokĩrire minista ũyũ makiuga gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere. Kuongea ukisema ati mlima itakatwa mara mbili, hiyo tunakataa, tunakataa mchana peupe. And I want to tell you without an iota of doubt, kwa sababu nilisikia ukitaja hata unataja Wakikuyu. Yes, sisi ni Wakikuyu, sisi ni Wakikuyu, lakini utashangaa kura ambazo hao Wakikuyu watapatia William Samoei Ruto. Watu wanasimama wanasema kuna mlima East, kuna mlima West. Sisi tunasema mlima ni jamii moja, na popote tupo katika nchi ya Kenya, hata Ramu, hata kule Bonde la Ufa, hata kule Siwani na Turkana, popote tupo, kila mtu ni Mkenya na ana haki ya kupata maendeleo bila kujali pahali ametoka, bila kujali yeye ni kabila gani, kwa sababu sisi Kenya ni nchi moja. Akĩaria hĩndĩ ya ũtambia wa thitima kũrĩ bamĩrĩ 700 kuma matũra ma Mũkuri Ngano-inĩ na Kandara wadi ya Narumoro Kĩamathaga Kĩeni kaunti ya Nyĩrĩ, Wachira augĩte thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 29 gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Bange mathabu ũguo kidogo kidogo, njarie na president nginya heo kanyamũ ndĩmwĩkĩrĩre thiti na ũmũthĩ ũyũ tuoka kũ launch ti thitima ya Mũkuri Ngano-inĩ, thitima ya Mũkuri Ngano-inĩ, thitima ya Kandara, thitima ya Kabati, thitima ya Gatune, mĩciĩ makĩria ma 1000 nĩ ĩgwĩkĩrwo thitima. Mwena-inĩ wake seneta wa Nyĩrĩ Wahoma wa Matinga akiuga megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya William Ruto nĩguo ĩkinyanĩrie tabarĩra ciothe iria yerĩire mũingĩ. Sisi kama viongozi wa Nyeri tumeamua tutakaa kwa serikali ndani, kwa sababu sisi ndio tuliishagua na tunataka maendeleo. Uendelee kuleta stima. Kuna maeneo nyingi ambapo hamna stima, uendelee kuleta maendeleo ya stima, na tunakuomba ukirudi Nairobi, mwambie rais hapa Narumoro, Gakawa, tuna shida zile barabara. Nĩ njũĩ nĩ twetereire ndemu iria twereirwo igĩrĩ cia maĩ, nĩguo kana tiguo, ya Narumoro na ya Karimĩnu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.